Baadhi ya University wa Kenyatta ikinyire thibitarĩ-inĩ munene wa university ĩno ĩkuĩte arutwo a kothi cia ũrigitani thutha wa thibitarĩ kũheo marũa ma gwĩtĩkĩria arutwo aya kwĩbundithĩria mathomo ma ũrigitani kuo. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala uma wa mwanya kuona nduma wa njukanĩrĩro ĩndĩ wa kũrĩmĩra ngwatanĩro gatagatĩ ka thibitarĩ ũyũ ũrĩa wathugundirwo nĩ university. Ona thio cia arutwo ciuma na ũkengu thutha wa gũkinyithia magũrũ mao thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa arutwo igana rĩmwe marĩceraga gũthoma mahinda kwa mahinda. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ Professor Olive Mugenda na mũrũgamĩrĩri wa university Professor Paul Wainaina nĩ magire na mweke wa kũgeithania na kwĩranĩra kũrutithania wĩra. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ nĩ twambĩrĩria na nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Arutwo aitũ nĩ marĩũkaga na nĩ marĩthomithagio. Mahetwo rutha student igana rĩmwe no tũkũgeria kuona ũrĩa aingĩ mangĩũka nĩgetha magĩe na experience. Twagĩa na mũthenya mwega na students nĩ akenu na ithuĩ tũrĩ akenu na ndagĩtarĩ aitũ na ndagĩtarĩ ya KU nĩ mekuta wĩra hamwe nĩgetha students mateithĩke. We have reached a very positive conclusion and the students will be accessing the hospital facilities, the equipment. Ona gũkĩhana ũguo atongoria arutwo arĩa makoretwo magĩtindĩka arutwo metĩkĩrio gũthomagĩra KUTRRH matiganĩire na itua rĩa arutwo igana rĩmwe tu gwĩtĩkĩrio makiuga marenda arutwo othe a mathomo ma ũrigitani maheo mĩeke mĩigananu ya kwamũkĩra mathomo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hatuwezi kuwa tumepewa nafasi ya kuja hapa alafu hospitali nayo inatuambia ya kwamba ni wanafunzi 100 peke yao ambao wanaweza kusoma hapa. Hiyo kama wasimamizi wa wanafunzi tumekataa katakata. Kwa sababu darasa moja la wanafunzi katika shule ya medicine imepita wanafunzi 100. Tutachaguaje ni nani ataenda na ni nani atabaki? Professor Mugenda augĩte no arutwo arĩa makinyanĩirie ikĩro cia gũthomera thibitarĩ wa level 6 marĩtĩkagĩrio rĩrĩa aya angĩ megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma ikĩro ingĩ. No nĩ kũrĩ cio megũthiĩ level 3 na level 4. Tũrekũrwo tarĩ nĩ ũhoro wa primary care kudeliver ciana stomach ache maũndũ macio ma everyday no makandagĩtarĩ aitũ mathomere thibitarĩ ici nyinyi no gũkũ nakuo kũrĩ maũndũ megũthoma twĩribaro ona arĩa matahetwo accreditation ona tũmacarĩrie. Tarĩu nursing nĩ mekwenda accreditation na andũ a pharmacy nĩ mekwenda tugana Professor Wainaina nĩ tũkuta wĩra nĩgetha ona maheo accreditation maingĩ gũka. Ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi augĩte thirikari nĩyo ĩgatuithania thibitarĩ ĩrĩ rungu rwao rĩrĩ university ĩkoretwo ĩgĩthingĩrĩria icokerio ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ. Thirikari nĩ make decision in their wisdom no rĩu nĩ tũ focus na to train students. The hospital belongs to the government of Kenya. The university belongs to the government of Kenya. And as you see us here, we are just servant leaders. Kulingana na petition ambayo tulipeleka pale parliament ni hii academic block irudishwe katika Kenyatta University. Ya pili, ownership ya hospitali hii irudishwe katika Kenyatta University. Arutwo arĩa marĩamũkagĩra mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa KUTRRH megũkorwo na mweke wa mwanya wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa igũrũ hamwe na kũhũthĩra macini cia kĩrĩu iria itonekaga mathibitarĩ-inĩ mangĩ. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.